nĩ mũrata wa Ngai TV. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩtũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũrikuinĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Nĩ harĩ ũmwe wanyu gatagatĩ kanyu ũrwarĩte. Ũcio nĩete athuri a kanitha nao mamũhoere makĩmũitagĩrĩria maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Tarĩki nĩ 1 mweri-inĩ wa gatano, na rĩo igongona nĩ mahoya ma o mweri marĩa magakorwo magũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩa ahonu na kũhoera arĩa arwaru, marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Mwaki ayure jamba Jesu mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango ũrĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrata ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo yaki
Jesu ndagacionya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesu nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. A nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jehova nĩaricũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday
kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ndakwambararia tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Watũũrire na Isiraeli werũ-inĩ kuma ũkombo-inĩ, ũkĩmarĩithia nĩ tondũ nĩ wamendete, ũkĩmatuga nĩ tondũ nĩ wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe ngũtũũrĩra na nĩwe ngũtũũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani. Twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono. Twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ. Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ. Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩ agitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩ atherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũrĩ irigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tũiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. Arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ twoiga wĩ mũtheru Ngai. Twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga twoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku twoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme. Ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani na ĩgetigĩrwo nĩ ndamathia. Neno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Igũrũ rĩothe nĩ rĩa confirmire na rĩkiuga nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ.
uguo nitumenyete wi Ngai na nimenyete wi mutheru Ngai. Ndakwambararia rucini ruru Ngai ngikwira ni thengio ni tondu wa ugitiri na uhotani waku. Ngikwira ni thengio ni tondu wa thayo na gikeno iria urekereirie kigongona-ini. Ni thengio muriithi mwega ni tondu kwana ruo mbara no kahotana. Ni thengio muriithi mwega tondu wanatutongoria no gakorwo ri Ngai witu. Ni thengio Jesu kigongona kiama tondu miri no ona yanakorwo na ruo no gathengia ruo kamihonia. Uguo ti theru ni tuonete we wi Ngai hamwe na ithui. Ndakwambararia rucini ruru Mwathani ndakwira wi mutheru na gutiri Ngai ungi tawe. Ndakunenehia muno iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kigongona kia matu-ini marugamaga mwanya-ini ndagika na ithaa na muthenya na matuko na mieri ona miaka. Matari manoga na matari mairio ngoro ni kigongona giki. Ona matari maga thayo ni kigongona giki. Ona matari manoga muriithi mwega. Ndacokia ngatho ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu. Jehova ayo thurite no kamura mahinda mama marigiririo. Umathurite no kamehokera kigongona giki Ngai. Ni tondu ni umoi na maritwa mao. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria mari aitu aria manyitagirira wira uyu Ngai kigongona kia matu-ini. Aria thurite no kamura no gatwe itugi meguoko-ini gwaku. Jehova Ngai kigongona kia madama iga hariwe muriithi mwega. Ona Jesu Kristo muru wa Ngai ahoire aria mari ake. Akiuga ndakuhoya maturagie no maikaragie thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndakuhoya uikarie athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana aya ituge cia wira waku. Aria manyitagirira wira uyu kifetha na kimahoya ni aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we ni we moi. Maikaragie no magitagire no mamenyagirire. Twaranaga nao muthenya no tuko ni tondu we witagwo Ngai. Jehova muriithi mwega mariithie. Jehova Ngai wa iguru maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya mari na maruo ni tondu wa miri niwe rwaraga. Ndaria kuhona iguru riao aria mari micii-ini na aria mari mathibitari-ini. Aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo. Aria maranyarirwo ni shaitani Jehova Jire ndaria thakame iria iraitikire mutharaba-ini. Ndwari na milimo iria inyitite andu aya Ngai kigongona kia matu-ini ni ndamithengia na ndamenina biu. Ni uri hoti munene uri urekagiriria kigongona-ini giaku. Ni uri hinya muingi ona ni uri uhotani uri uhotanaga naguo. Ti theru we wi Ngai. Ti theru we wi muriithi mwega. Ni ndakwambararia muno na ndakugoca we utari hindi ucenjagia ona utari hindi ugarurukaga. Ni ndagutogeria muno na ndagwitigira muno we Ngai witu we Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ruwirira wira uyu wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ruwirira wira uyu wa Theophilus Media Limited. Ruwirira no hotanire kanitha waku wa Theophilus Church. Uyu ni murata guo mumenyerere ni tondu wa ndugu iria muri nayo na ndugu iria mwaturite nayo riria Jesu Kristo wahunjagia muhuro wa riua. Riu uhunjagia umite kaburi ni we muthamaki. Riria wokite no nabii ni watutigiire guo no kiutigira atumwo. Jesu kigongona kiama no kihanda kanitha mutheru moko-ini ma atumwo. No kiuga gitina-ini gia atumwo na nabii ni ho horo riumaga na ni ho rionekaga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Kanitha uyu ndauiga moko-ini maku Theophilus Church. Ndahanda mbeu njega ya utumwo na unabii. Ndahanda mbeu ya urutani kigongona-ini giki. Theophilus Media Limited moko-ini maku. Ndameirigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici ni ituge igire Ngai kigongona kia matu-ini. Iria irothireirio ni thi no yothe na irothireirio ni andu aku. Tuhe ugi no menyo no tauku Ngai kigongona kia matu-ini. Na ndukanareke fashanie wira uyu ni tondu wa thi no ri etari no ri hana. Ndukanareke njage gutirira wira waku ni tondu wi mutheru na wi muthingu.
naguo ũgĩ no taũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, ona arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamaririkana. Arĩa mahurunjĩtwo Jehova macokanĩrĩrie, arĩa maharaganĩtio Jehova nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Moko maku nĩ mega na nĩ matheru, guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo, macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene, tũrĩhĩre mathirĩ mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩama. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Ahumenayo ona andũ arĩa matũthũire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanegera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Saitani nĩ aciĩhĩtĩire, cianake na cia airĩtu me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩwe Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemacemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai TV. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ekuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na ningatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume. Thakame ri etoragia ndamathia na andu ake. Thakame ri etoragia saitani na andu ake. Thakame ri etoragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matuini uri utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndiye hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi amu ndurire ciothe ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githi inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na ni ngamucokerera. Njokererai na ni ngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Jehova le matine maitho maku no
na ngombo cia wira wa mwathani mwiho na mwena thayo wa mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngenyihiria Ngai muno. Ni mwatindo wega mumenyereirwo ni ithe wa muoyo. Nie ni ndatindo wega menyereirwo ni Jehova. Na ndatindo wega gitiretwo ni Jehova. Nawe ni njui ni watindo ugitiirwo ni mwathani. Na ngakigoca Ngai muno ni tondu wa gutwihokera gukorwo twiho mahoini ma hwaini na ngakorwo ngikigoca Ngai muno. Ni tukuhoya ni tondu wa kwambiriria na no tukuhoya ni tondu wa andu matumite prayer request mari arwaru mari miciini na makajira ndimagwete kigongona-ini ngimahoera na ndina andu akuma Nyeri Kenya bendige kumagweta tobe tuhoe nigetha tuingira mahoya-ini ma arwaru. Ngai abaniriria na ithuĩ wĩra ũyũ tondu ni waku. Ngai abaniriria na ithuĩ wĩra ũyũ tondu nĩwe ũtũhete. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria meciria makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ wakwa na thakame theru ya Gatũrũme. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku na wihokeku ni waku. Ngai wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ritwa riaku rirogocwo. Ritwa riaku rironeneha. Ritwa riaku rirwambarara. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ngai nĩ thengio nĩ tondu wa ũgitĩri waku. Ti kwĩhĩtĩrwo tũtarehĩtĩrwo nĩ thũ, no nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai. Ti
tikuorotwo tutarorotwo nĩ moko ma andũ arĩa ageri ngero, no nĩ ũtũhithĩte Mwathani. Tikwarĩrĩrwo tutararĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ, no wĩ Ngai ũhotanaga. Thiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, no ndũkareke tũconoke we Ngai wa igũrũ. Ndũkareke tũconoke we mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ tũhete Mwathani-inĩ waku, arĩrĩria kiugo gĩaku gĩkĩ twaragia, no confirm kiugo gĩaku gĩkĩ twaragia, Ngai nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre na ũtũgitĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai. Ngai njĩtĩkĩria ngwete andũ arĩa matũmĩte prayer request tondũ nĩ aingĩ, nĩ tondũ wa mĩrimũ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ciugo iria marĩtie nditũ ciĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ. Ciugo ciĩna ruo mũno na ciugo ciĩna kĩeha kĩingĩ, na ciugo Ngai kĩgongona kĩa maciumanĩte na kũrĩwe. Ciugo icio nĩ ciĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya na ĩkaguoyoha mũno, tondũ ndiũĩ kĩrĩa andũ monaga. Kwaya gũkorwo andũ aya nĩ mamenyerire kĩrĩa mambĩrĩirie kuona. Kwaya gũkorwo andũ aya nĩ mamenyerire maguta maku. Kwaya gũkorwo andũ aya nĩ mamenyerete kĩgongona. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ wega nĩ tondũ waya marona na maitho ma kĩroho, na makona Ngai mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Makona Ngai ũrĩ ũhoti kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Makona Ngai ũrĩ hinya. Ciugo iria tũkwaria igũrũ cia rĩa yarwaru, Ngai ũciume thutha na ũciconfirm. Na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgũkorwo ho, ngĩthagathaga andũ aya nĩgetha meciria mao maiyũkie kũhoera arwaru, ngĩthagathaga andũ aya nĩgetha maiyũkie kũhoera arĩa matarĩ na hinya, Jehova, tondũ kũrĩ ciugo iria njĩrĩtwo nĩ arĩa arwaru. Nĩ thengio nĩ ũguo monetie. Maticiarĩtwo nĩ mũndũ ũmwe na matirĩ itũũra rĩmwe, no monete o ũndũ ũmwe. Ona niĩ ndionete ũguo monete. No ndũkanareke ngũmenyere we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ kũhoya tũkũhoya twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ andũ aya nĩ ũkũmohora na nĩ ũkũmahonia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngo ndatwĩkĩrĩrwo rwĩmbo no reke tũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndungata na ngombo cia Ngai, ndĩna athuri ana mena stroke, no ũmwe itũũra rĩa Nyĩrĩ, ũcio ũngĩ ketore namba ciake cia thimũ, namba yake ĩrigĩtie na 095, ũcio ũngĩ namba yake ĩrigĩtie na 2098, na nĩngwendaga ariũ na aarĩ ithe witũ tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru. Naya maririkanĩte
gutuma prayer request yao kigongona-inĩ nigetha tumaririkane mwanya-inĩ na tumahoere. Nĩndatukania stroke nĩ ana na me kũndũ tofauti. Hallelujah. Omwe nake nĩ mũtumia ũranjĩra ena TB ĩgatuĩka ĩ mũgongo, ndinanyita hau wega kana nĩtarathoma wega. TB ya mũgongo ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio, na sawa sawa, ndanyita message, andĩka rĩtwa rĩake no tũkũmũhoera. Bwana asifiwe sana. Cio nĩ producer wakwa, nagwo nake tũririkane baba wa Peter Bogu. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩngwendaga kũmũ-prepare hanini na ngũkuithie mũrigo ũrĩa nguithĩtio nĩ andũ, na tondũ wĩ mũtirĩrĩri bũrũri na wĩithano arĩa wĩra wa Ngai, nĩ harĩ kiugo ngwenda tũthome kĩhũthũ mũno, ndanamũthomera maingĩ mũno, na nĩkĩo gĩgũtũtongoria. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jakubu 5 ndeke twĩkĩre kiugo kĩ haha na nĩngũkwĩra gĩtũmi gĩakĩo nĩgetha tũhoere andũ aya arwaru. Nĩ kiugo tũthomete nawe maita maingĩ ona matangĩtarĩka, ona mũndũ no ecirie hatirĩ kiugo kĩngĩ tũĩ. No ũmũthĩ ndĩragĩthoma nĩ tondũ wa andũ aya marĩtie, ti gũ-complain marĩtie. Nĩ Jakubu 5 kwambĩrĩria 13, ke twambĩrĩrie 13. Jakubu 5 twambĩrĩrie 13. Namba cia hau kĩanda nĩ 1377, ndũgatinde ũgĩka karatathi ũguo, ndũkae gũtarũra Bibilia, na nĩguo tũcigũrĩte na thĩna. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, na inyuĩ andũ arĩa matũmĩte prayer request nĩ inyuĩ ndĩrathomera kiugo gĩkĩ, na hena kĩrĩa gĩatũma ndĩgĩthome. Nĩngũcoka njĩre andũ akwa nĩgetha mahote gũkua mũrigo ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo. Kiugo gĩkĩ njũririo nĩ mũthuri wĩna stroke itũũra rĩa Nyĩrĩ, na katũra kau ndiraririkana ũrĩa getire gakwa mũciĩ, na njĩra ũrĩa yoĩkaine. Anjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkĩonete ũru, ithuĩ nĩ tũrwarĩte. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũguo akuĩtire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 5, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ete athuri a kanitha. Anjũria atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndathi kanitha, ona ndanakorwo ngĩrũgama na kanitha ndĩ kũraihu, no ndirĩ ndathiĩ kanitha. Na nĩ thurĩte kanitha ĩno ya online ya Bishop Gĩthirĩ, Bishop Gĩthirĩ ũrĩa njĩtire wega, Gĩthirĩ.
no njitikirike ni athuri acio mukoragwo nao na atumia acio mukoragwo nao makihoere hone, tondu Biblia iroiga ucio ni ete athuri a kanithari na ndire na athuri a kanithari. Bwana asifiwe sana. Ndire na atumia njui a kanithari. No mwitikire gutuika athuri a kanitha ithenya riake iguru ria mundu uyu? No mwitikire gutuika atumia a kanitha iguru ria mundu uyu wa Ngai? Ni hari thiini wanyu mundu urwarite ajira ii niguo ni ndwarite na ndi mundu muhiana ni ndithomagira Biblia? Ni athuri arikwa a kanitha ngwita na gutire ndanetikira kunyitana nao? Ariu na aithe witu, kiuria giakwa ni giki: no mwitikire kunyitanira hamwe nani? No mwitikire gukorwo mwigwataniro nani mukihoere tu ohone? Bwana asifiwe sana. Andũ acio matinjũĩ, ona niĩ ndikĩmoĩ. Nawe mũtungatĩri ngũmenyeire, nĩ mĩario ya mũthuri ũcio ngũmenyeire through TV ĩno ya mũrata wa Ngai, tondũ nĩkĩnyitaga wega kũu Nyĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na mũthuri ũyũ tũmũhoere ta athuri a kanitha? Mũrigo ũcio nĩ mũgwĩtĩkĩra kũũkua ariũ na aithe witũ? Rĩu nani no kĩũria ngĩũririo rĩ, nĩ nyendaga kũigua views cia andũ akwa ĩ, tondũ nao nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyendaga kũigua comment cia andũ, na ndirĩ na mbara na mũndũ, nigetha ngamenya wĩtĩkio witũ harĩ ũrũgamĩire. Ekũnjũragia atĩrĩrĩ, athuri aya a kanitha marerwo mahoere, no nginya mahoere mũmemba wao? Bwana asifiwe sana. Ta njokeria ikiũria kĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondu ni haroneka mahoya ma arwaru haha marendeka ma ngwatanĩro. Haha marendeka ma ngwatanĩro, na no kiugo kĩmwe, ndungata ĩhone. Bwana asifiwe sana. Kiuria nĩ kĩu njũririo na nĩkĩo ngwenda tũ discuss. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ete athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Maguta o mamwe marĩa tũreganaga namo. Nĩ kũrĩ andũ mareganaga na ũhoro wa maguta mũno, makerwo nĩ makuoha andũ, na harĩa marĩ na ũteithio mũtigĩragwo, mwĩragwo harĩa mũrohwo, na hatirĩ handũ marĩtie ũhoro wa kuoha maguta. Kwanja maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana moigĩte arĩa marĩtwo nĩ metĩkĩrire maguta maitũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ ine nyĩmbo. Kĩũria, nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ete athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Ti wa kanitha itũ, ti wa tũtirĩ a kanitha yao, no nĩ akaya. Ke ngũruti ũndũ, ithuĩ tũrĩ a kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo.
tuli a kanitha wa mwathani witũ Jesu Kristo. Kĩrĩa kĩu nĩ kĩritũ tondũ ndimenyaga nĩkĩ hatua kũhingũrĩrwo maita macio na nĩndagũrĩirwo macicio rĩ, na ndirĩte mbeca cia macicio Simon irĩ oho. Simon ithuĩ atĩ Ngai akũrathime. Na gwĩke wega. Kanitha nĩ Jesu Kristo. No nĩ kwendaga rĩrĩ gũthoma kiugo gĩkĩ nĩgetha therie meciria ma mũthuri ũyũ, amenye haha tũrĩ tũtirĩ na ubaguzi, tũtingĩaga kũmwĩtĩkĩria Ngai na tũtingĩaga kũmũhoera hone. Mwathani arogocwo. Nĩima na ciĩrĩro nyingĩ ariũ na ithe witũ, ndamwĩra mũtigane na ciĩrĩro, wambe ũhone. Twambe twĩtĩkie Ngai, wambe ũhone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, nĩ aine nyĩmbo. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte ta mũthuri ũyũ ũguo arwarĩte, akerwo nĩete athuri a kanitha no ndarĩ na kanitha ĩrĩa athiaga, na nĩete ĩno ya mũrata wa Ngai. Nĩete athuri a kanitha nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ndanacera, ngĩthiĩ kũhingũra manyũmba na ngĩhoera arwaru, ũyũ nĩ ũmwe wa ũrĩa ngũcera. Na kũu kũngĩ ndanatũmwo nĩ andũ marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ngĩthiĩ kũhoera aciari ao, angĩ ngĩthiĩ kũhoera brother ciao nĩ ũndũ wa mũrimũ nĩ ũtũmaga nyumagare, no ũyũ nĩ ngwĩtwara ithenya-inĩ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũhande wendo thĩinĩ wa mũthuri-inĩ ũyũ na kũmwarĩria kiugo kĩgima akona Ngai. Tondũ anjĩrire wega nja, niĩ ndirĩ na athuri a kanitha ingĩta, tondũ ndirĩ kanitha thiaga. No nĩ nyonete Ngai na nĩ njiguĩte mũgambo wa Ngai kũgerera TV-inĩ ĩno yanyu, no mwĩtĩkĩre gũtuĩka athuri arĩa mangĩhoera na mangĩnyitĩrĩra. Ndĩmwĩraga ciũria nĩ ikoragwo ciĩkuo nyingĩ, na ciũria nĩ ikoragwo ciĩ nditũ ariũ na ithe witũ. Na rĩngĩ nĩ njĩragwo ũndũ kana ngorio ũndũ ngaigua kũnyiha mũno. Haya, nao mahoya metĩkĩtie thĩinĩ wa raini ya 15, ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke. Herwo mũndũ, hatinerwo kanitha. Baba witũ, herwo mũndũ, hatinerwo kanitha. Atĩ nao mahoya metĩkĩtie, ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke. Nake Mwathani nĩ akamũkĩria ona angĩkorwo nĩ ehĩtie. Ĩtĩkia Ngai nĩ egũgũkĩria na nĩ akoherwo mehia macio make. Ũguo nĩ ũkuoherwo mehia maku. Ũguo rĩ, ta kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV rĩ, tũrĩ athuri rĩ na tũrĩ na atumia rĩ, tũngĩhoya twĩtĩkĩtie rĩ, andũ aya nĩ mekũhona na andũ aya nĩ mekũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Tũtikũrũgama ithenya-inĩ o arĩa marĩ aitũ oiki. Tũtikũrũgama ithenya-inĩ rĩa o arĩa marĩ aitũ oiki. Bwana asifiwe sana. No arĩa matũkaĩra rĩ, rekei tũmathikĩrĩrie. Rekei tũmathikĩrĩrie. Na tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ,
tondu wa wira uria Ngai witu atuhete. Kiuria kiu nikio nyuma nakio kia mundu wa mbere. Kiuria kiu gia keri kimo kia muthuri. Muthuri wendete Ngai, mwitigiri Ngai, muthuri horerete wega kiugo-ini kia Ngai. Anjirithia ari mutungatiri wa ACK. Ni retired na ni mukuru. Anjirithia ndimurie atiriri, kana ni mumenyaga kana ni mutaukagwo kiria gi thiini wa kigongona giki, kana kiria gi thiini wa mahoya ma hwaini na ma rucini, na kana ni mumenyaga kiria Ngai atumaga muthikiririe. Andu mana ndumiriri nene mutikamenyere Ngai wa kigongona giki, mutikahenanie, mutigatuike aria nguru, na mwitigire Ngai. Ndumiriri ndiagikinyia baba witu. Bwana asifiwe sana. Na andu aya ni maiguaga na ni manyitaga. Anjira ndimuririkane tondu arathire kwenjwo handu, kwenjwo njuiri, macini iramuthukira, oimire tuthundo haha uguo, tuthundo tuu tukirombora hau, riu arombokete mutwe wothe, akahana tari kuhiahite ni mai mahiu kana mwaki. Ndamwira no mbara cia muhuro wa riua, na noguo anjirie tondu anjirie hau arenjeirwo ti ria mbere gugithie ho, niho aturite enjeirwo, niho aturite athiite kinyosi, no thina ucio roimira. Uguo tumuririkane muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tukuririkana andu aria othe arwaru, aria matumite ndumiriri na aria matatumite. Ni wega ono githii saloni kuria uthiaga ukamikaga sure indo iria guthondeka ni theru. Ugithii kinyosi kuria uthiaga ndugetigire kwira mundu ucio urakwenja, thambia macini ino na ndeto kana na spirit, tondu ona gukigita tiguoya. Mwathani Ngai witu arogocwo. Andu aria othe makaite, aria ndagweta maundu maria maritie na aria itanagweta, ithuĩ tukuhoera andu kijumla, athuri aria arwaru, aria matukinyirite mitandao-ini na aria matatukinyirite, na ti kumahoera ndiramahoera, ni kuhoya turahoya nie na andu a kanitha na inyuĩ tuhoe turi hamwe, twigwataniro, twire Ngai uria tukwenda, na Ngai witu ni egututeithia. Tukwamba tuheo rwimbo na twikire rwimbo rwa Reverend Lecho. Lucy ni kujikira rwimbo rwa Reverend Lecho. Dikani ukorwo na YouTube-ini. Twikire rwimbo nirurora aririkana ni ngukwira rutuingirie mahoya-ini nigetha turirikane athuri aya
na atumia aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thauti ĩrora ya rwĩmbo rũu nĩ ngeretie ngaremwo. Nĩ thauti ĩrora no ndameririkana nĩ ngũgĩkwĩra. Naroga ũtwĩkĩre rwĩmbo ruothe nĩgetha andũ aya mathiĩ mahoya-inĩ twĩre Ngai aririkane athuri aya na atumia, tondũ angĩ matigwetaga marĩtwa andũ a Ngai no thimũ mahũraga na kwĩra rĩtwa nĩ rĩkuma mũtwe nĩ rĩkũriganĩra, no nĩndĩrakĩmwĩra mwandĩke marĩtwa manyu nĩgetha Ngai amũhotanĩre, tondũ nĩ wega ona twĩ kĩgongona-inĩ kũmũgweta na marĩtwa, tondũ gũkũgweta na rĩtwa nĩ wega. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũhoyanagĩre. Thĩinĩ wa Jakubu 5:16 atĩ hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu. Rĩu mũthuri ta ũyũ umbũrĩte na akoiga we ndarĩ kanitha athiaga rĩ, andũ a Ngai no oherwo, no ahonio nĩ Ngai, ithe ndũimbũra mehia make. Hakĩrĩ ũguo rĩ, umbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mũhoyanagĩre nĩgetha mũhonagio. Rĩu rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ngai aroreka ihoya rĩrĩ rĩiguĩke. Mũthuri ũcio anjĩrire angĩgĩa na hinya nĩ egũka kũruta ũira. Ndanoiga gũcokia ngatho, oigire niĩ no njũke kũruta ũira kanitha-inĩ atĩ ndagũkaĩire, ndakũhũrĩire thimũ nguonete TV-inĩ ũkĩoya thimũ no kĩndungata. Ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ngai arorekereria hinya, Ngai arorekereria ũhoti itanda-inĩ icio cianyu, Ngai aroreka maũndũ manene mekĩke hau mũkomete, arĩa mũrĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mũrĩ mĩciĩ-inĩ, Ngai arorekereria maũndũ manene mekĩke. Ngai arotũma hinya wa kũhonania wonekane mĩĩrĩ-inĩ ĩyo yanyu. Athuri aya inyuĩ mwarĩtie na inyuĩ mũtarĩtie, atumia aya inyuĩ mwarĩtie na inyuĩ mũtarĩtie, ndaregana na hinya wa mĩrimũ na ndaregana na hinya wa ikuũ. Ndetĩkia Ngai no areke tũtũre muoyo na mũtũre muoyo nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngai aromũiguĩrĩra tha na tũrahoya ihoya rĩa wĩtĩkio. Ngai aromũiguĩrĩra tha, Ngai aromũririkana, Ngai witũ aromũhonia na Ngai witũ aromwĩkĩra hinya. Ona aya marwarĩtie ciana ciao depression, Ngai ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya. Ona aya mena stroke, Ngai tondũ wĩ Ngai, honia kĩrĩndĩ gĩkĩ, honia andũ aya tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ciugo ici reke imakinyĩrĩre maitanda-inĩ ciao iria makomete. Ngai honia andũ aya mena diabetes, honia andũ aya tondũ nĩ aku, honia andũ aya Mwathani tondũ nĩ ũhonanagia. Wĩgocithie Ngai. Tũkĩheo rwĩmbo rũrĩa tũkũheo, inyuothe mũririkane andũ arĩa othe arwaru na mũririkane andũ arĩa matũmĩte prayer request na arĩa matatũmĩte, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Twĩre Ngai tu amahotanĩre na amaririkane. Tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa athuri, inyuĩ mũtarĩ na athuri a gũkaĩra. Tũkũrũgama ithenya-inĩ
ngurugama ithenya-inĩ rĩa mũtungatĩri ũyũ toĩkaine kanitha-inĩ wanyu na ũtarĩ na mũtungatĩri ũngĩkaĩra, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ngetĩkia wĩ mũndũ wa Ngai. Ũguo tũheo rwĩmbo, twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũce o ruothe nĩgetha Ngai eke ũndũ. Nacio maratũma marĩtwa ma andũ ao thĩinĩ wa woro-inĩ nĩ wega kũmagweta na marĩtwa. Nĩndona Margaret Wangari nĩatũma Simon Mugo, na Ngai witũ nĩekũmwĩka maũndũ mega. Anyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai kĩgongona gĩtheru. Ngai we ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Ithuĩ tũkwaragĩria tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Jehova Ngai tũringaringaga mũrango gwaku tondũ nĩ ũtũhingũragĩra. Tũmathagia kiugo gĩaku tondũ nĩ tũgĩtaũkagwo na tũgakĩona.
twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na twĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete, tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũtwĩhokeire, tũnyitanĩire hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũgĩkwĩra mũrĩithi mwega nĩ tũkwenda ũtũthikĩrĩrie ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire mũthenya wa kiumia atĩ nĩ ũgũtega gũtũ gwaku ũtũthikĩrĩrie, nĩ ũkũinamĩrĩria gũtũ gwaku ũtũthikĩrĩrie. Nĩ tũrĩ na mabataro ma arata aitũ arĩa matũmĩte ĩrĩ prayer request, athuri, atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, angĩ marũgamĩrĩirwo nĩ andũ ao, angĩ marũgamĩrĩirwo nĩ ciana ciao, ona angĩ nao merehete, nĩgetha tũmaririkane nĩ tondũ wa kũrwara mĩĩrĩ ĩno wombire na moko maku. Rĩũmba rĩa andũ aya nĩ ũrĩũĩ Mwathani, andũ aya nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, arĩa mekĩrĩtwo marĩtwa mao waũra-inĩ na arĩa matekĩrĩtwo, arĩa matũmĩte thimũ-inĩ yakwa inbox na arĩa matatũmĩte, othe twamaiga moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra Ngai ĩtĩkĩra kũmaririkana ona kũmahonia. Tũigue ũtukũ wa ũmũthĩ. Twarĩrio kiugo no mũtirĩri bũrũri ũmwe thĩinĩ wa Mathayo 25 atĩ ndarĩ mũrwaru, ndarĩ mũhũtu, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ndwaheire gĩa kũrĩa na nduokire kũndora. Andũ aya nĩmoigĩte nĩ wega tũmone, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa athuri a kanitha, tũrũgame ithenya-inĩ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũmahoere na tũhoe twĩtĩkĩtie Ngai na tũmahake maguta matheru, no ti maguta ma kũrengarenga matukũ mao, ti maguta ma mũico. Ithuĩ tũtikũhaka na maguta ma mũico. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndanengera na athuri aya maratangĩka meciria-inĩ mao moko-inĩ maku, ndanengera na atumia aya maratangĩka meciria-inĩ mao moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya maratangĩka twamaneana moko-inĩ maku. Aya matiganagĩrio nĩ makanitha ma matũũra nĩ tondũ matimathiaga, aya matarĩ na kĩande gĩa kũrĩrĩra nĩ tondũ matingĩraga nyũmba-inĩ yaku, aya matarĩ na mũndũ mangĩkaĩra nĩo twakaĩra na nĩo twathaithanĩrĩra. Maririkane mũrĩithi ũrĩ tha. Ndwarĩtie ũhoro wa kanitha ugĩte kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru. Hatiĩrĩtwo nĩ harĩ kanitha wĩna mũndũ ũrwarĩte, no nĩ herĩtwo nĩ harĩ mũndũ na agathwete athuri a kanitha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaneana athuri aya moko-inĩ maku, ndaneana atumia aya moko-inĩ maku, ndaneana anake na airĩtu moko-inĩ maku. Ngĩgũthaitha ũmathikĩrĩrie, ngĩgũthaitha ũmamũkĩrie makaya, na ngĩgũthaitha ũmahonie Ngai. Weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ya stroke, nĩ kũrĩ marwarĩte diabetes, nĩ kũrĩ marwarĩte cancer, na nĩ kũrĩ maroiga nĩ kunĩkanga moinĩkangĩte nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Wĩ ũhonanagia, honania. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twakwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩa kũhoera arĩa marĩ na maruo ona arĩa marwarĩte. Tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtegereria gũtũ gwaku, kũinamĩrĩria gũtũ gwaku, ũtũigue twakaya, ũtũigue ũrĩa tũgũkwĩra, tondũ nĩ tũbatarĩte nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tũbatarĩte ũtũhoneria aciari aitũ, nĩ tũbatarĩte ũtũhoneria athuri na atumia aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana citũ cia ngenge. Nĩ tũbatarĩte ũhonie mũndũ o wothe, Mwathani, arĩa tũranyitanĩra nao mahoya-inĩ maya.
ndaria kuhona iguru ria athuri aya, ndaria kuhona iguru ria atumia aya. Turi ngwataniro na athuri na atumia. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kuhona iguru ria anake na airitu na ciana nyinyi aria maranjirorera mari mathibitari-ini na thimu ciao, na aria maranjirorera TV-ini, aria mari online, aria mari mabururi ma nanja. Ndamaiga moko-ini maku Ngai. Honia athuri aya muriithi uri tha, honia atumia aya muriithi uri hinya, muriithi uri uhoti, honia anake aya, honia airitu aya, honia ona ciana nyinyi. Tondu wi Ngai tuiguirire tha na witikire kwamukiri ihoya riri ritu. Ndetikia wi Ngai ukuhotana, ndetikia wi Ngai ugwikira na hinya, ndetikia wi Ngai ukwigocithia, na wi Ngai ugwika maundu manene, wi Ngai ukwambararia andu ake, wi Ngai ukunenehia andu ake, wi Ngai ugwika maundu manene, wi Ngai uri urahurirwo mitunda mingi irakuwa mirimu itu yothe, irakuwa mirimu ya athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Mirimu ino yothe ni kuwitwo ni mitunda iria irahurirwo. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha. Twiga hariwe tumenyete ithuĩ thirĩ witũ nĩ tũrĩhĩirwo mũtharabai-inĩ, mĩrimũ itũ nĩ tũkuĩirwo mĩtũnda-inĩ. Twacokia ngatho, ndetĩkia nĩ watũigua, ndetĩkia nĩ waigua kĩrĩro gĩa athuri aya, nĩ waigua mũkayo wa atumia aya, nĩ waigua kĩrĩro kĩa anake na airitu na ciana nyinyi. Mahonie tu mũrĩithi ũrĩ hinya, mahonie tu mwene thayu. Ndeterera gũkuona ũrĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, Ngai ũrĩa ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, Ngai ũrĩa wĩgocithagia na akeonania. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kira rwĩmbo. Thank you, Lord.
ihanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwathani amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũririkana andũ acio othe twagweterwo haha thimũ-inĩ, inbox-inĩ, angĩ nĩ njũĩ nĩ twamagwetera rĩera-inĩ. Ngai amaririkane na amahonie nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ tũgũtũrĩkia rũthingo igũrũ rĩa maũndũ mothe, na nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũtũrĩkia rũthingo tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ atũbangĩire. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12, ngĩetĩkia nĩ ũgũtũrĩkia rũthingo rũu rwa mũrimũ na Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Ngwenda mũgĩo nĩ thayũ na mũigue mũiganĩire, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa komenti cianyu atirĩrĩri bũrũri inyuĩ mwatũma ciugo maandĩko. Ngai amũrathime na amwĩke wega gũtũma kiugo gũ-support ũndũ ũrĩa ndĩraria, wonanagia ngwatanĩro na wonanagia ũgĩ ũrĩa wa ma, atĩ ũndũ ũcio nĩ wa gũ-support na maandĩko, na ũndũ ũcio nĩ wa gũ-support na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũbanga rĩrĩa ngũguthũka Nyĩrĩ ĩyo kuona mũthuri ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhe ihinda rĩu, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana, na ndũrĩ wona ũndũ mwega ta kũnyitanĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũrĩ wona ũndũ mwega ta gũtiranĩrĩra ngoro rĩrĩa cinamĩte. Ũndũ ũcio nĩ njiguaga ũkĩngenia na ũgĩkĩra ngoro yakwa hinya kũnyitanĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai amũrathime. Na nĩ supportaga ũkiuga amen, nga-support na ngakena mũno ũkiuga amen nyingĩ, na ngakena ũkĩndũmĩra scripture. Ũndũ ũcio nĩ ũheaga hinya, ngamenya ndirĩ nyiki wĩra-inĩ na ngamenya nĩ tũnyitanĩire ihoya-inĩ rĩu. Ũguo na mbara ikwerekagĩrio thĩinĩ wakwa nĩ ihũthahũthaga. Ũndũ ũcio ũngĩ tũhoe mũno nĩ tondũ wa security. Ngai atũhe security na Ngai ahe security ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na nĩ tũthiĩte wega, na ndiũ nĩkĩ kĩratũma njũrĩrwo hanini. Tũima haha hatũrĩkia rũthingo rĩ, harĩ ũndũ ndoigĩte nĩ tũkũhutia, na ndiraririkana nĩ atĩa tũigĩte nĩ tũkũhutia, na no nyende ũndirikanie nĩ atĩa tũigĩte nĩ tũkũhutia. Ta ndirikania andũ a Ngai. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe ndĩreciria tũgwĩka, na ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ ũgũtũteithia mũno na nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Harĩ ũndũ tũigĩte na ndĩraririkana, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ ngoretwo na gĩthomo kĩingĩ mũtwe, na gĩthomo gĩkĩ gĩothe tondũ nĩ kĩritũ na kĩmwe nĩ gĩa thiri mũno, Ngai nĩ ekũndeithia nĩ ngũhota gũkĩrekereria.
tũrĩ andũ 53 na rĩkorwo 70% ya andũ aya no manyite maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩrutana kana marĩa ndutanĩte, na rĩkorwo no hagĩe andũ 10 mangĩgĩa na andũ kĩng'ang'a-inĩ mambĩrĩrie kũrutana, tondũ niĩ ndimũhithĩte hitho cia igũrũ, ndimũhithĩtie ũtaarani wa kiugo kĩa Ngai, ndirĩ ũndũ hingĩrĩirie, onokorwo ndimũnengerete ũtonga wothe wa kiugo kĩa Ngai, na haha ũnyite mũno, mwĩna ũtonga mwĩnaguo, mwĩna kĩndũ mũgaĩte, onakorwo ndikĩmũnengerete indo ciothe cia matharaita ma Ngai cia mbara, indo mwĩnacio, no wĩtuire ndũiguĩte na no wĩtuire ndũnyitĩte, no wĩtuire ndũtaũkĩtwo na no ũkorirwo ndwendaga kũnyita, no maũndũ maingĩ nĩmo mwĩnamo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel, nyuma ibuku-inĩ rĩa Zekaria, nĩkĩo waigua ngĩrĩgweta, ngĩthoma kiugo ngwendaga gũthoma Ngai ahete na no kĩanyu. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 12 mũraini wa 5 nĩgetha nyume hau. Tũrĩkia rũthingo magĩkuonaga na maitho mao ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho. Tũrĩkia rũthingo kei tũrĩkĩrie hau magĩkuonaga na maitho mao ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho. Ndaini ya 6 ĩkoiga atĩ ningĩ ũgĩcikuue na ciande magĩkuonaga ũgĩthiĩ ũcikuĩte na nduma, ningĩ wĩhumbe ũthiũ, Bwana asifiwe sana, ndũkone thĩ nĩ ũndũ nĩ ngũtuĩte kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Niĩ nĩ ndiugĩte kĩmenyithia kũrĩ inyuĩ, nĩ ndĩmũmenyithĩtie arĩ na Ithe witũ, na ndinogete na ndikũnoga, no hatingĩaga kaũndũ kanini wĩnako ũngĩthiĩ kwaria na kũu nja. Neno TV nĩrahũra thiĩ kũrĩa remote ĩrĩ Lucy. Bwana asifiwe sana. Nĩ nduĩkĩte kĩmenyithia, ũhoro nĩ mũiguĩte. Ũkarucio hihinya nyamũ ĩno TV ĩno, ũhoro nĩ mũiguĩte. Na ũrĩa ũtaiguĩte rĩ, ta nĩ anjĩre ndaiguĩte, tondũ maũndũ marĩa tũkũruta rĩ na maũndũ marĩa tũkwaria rĩ nĩ maũndũ maritũ, na marĩa twarĩtie no maritũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrahingĩrĩrio mahinda maya, tondũ thamaki wa Ngai ndũkamenyeke ũrĩa ũtariĩ. Andũ nĩ marahingĩrĩrio matikahe ũhoro ũrĩa wa ma, nĩgetha matikae kũmenya ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ nĩ nduĩtwo kĩmenyithia kĩa maũndũ maya, niĩ ndingĩũrio, tiga mũndũ ũgwĩte no tũrĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ njũĩ mũrĩ aira atĩ ũhoro mũingĩ mwĩnaguo, hatingĩaga kaũndũ kanini mũthomeire haha, hatingĩaga kaũndũ kanini mũiguĩrĩire haha. Thiri ĩrĩa mwĩnayo ya ũthamaki wa Ngai kana ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, hatingĩaga ũndũ mũthomeire haha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 7, niĩ na niĩ ngĩgĩka o ta ũguo ndathirwo,
ngikiumia indo ciakwa nanja muthenya barigici o tarĩ indo cia thama, na hwaĩ-inĩ ngĩtũrithia rũthingo na guoko gwakwa, nacio indo icio ngĩciruta nanja kwĩ nduma, ngĩcikua na ciande o makĩonaga. Nĩ tũraririkana maũndũ marĩa twĩgire tũgũkua na ciande citũ. Nĩ tũraririkana tũthomete tũkerwo tũrohwo maitho nĩkĩ tũtikone thĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũkũingĩra gĩthomo kĩngĩ kĩritaritũ kĩrĩa ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ngũhitha kana ngũmũhitha, tondũ ndikenda gũthiĩ kaburi-inĩ na kĩndũ ndigĩtie ngoro ĩno, kana ngũtũra ndutanaga mĩaka ĩyo ĩngĩ ndigĩtie 50 na kĩndũ. Ndingĩenda gũkoma mbĩrĩra-inĩ ngomie ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nawe nĩ ngwenda ũtuĩke wa kũnyita, na kĩrĩa wanyita ndũkeigĩre, nĩgetha gĩciarane na gĩthereme onawe gaya, onawe tuĩke wa kũgaya. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro ũyũ nĩguo twathomire thĩinĩ wa Zaburi 71 mũraini wa 18 kũrĩa njetha-inĩ. Ndũkahithe kĩrĩa ũthomete. Nĩ kũrĩ na matetĩkagĩra kuga kũrĩa marutĩte ũhoro matigacambe, na nĩ kũrĩ na matangĩenda gwĩtanio nawe. Nĩ kũrĩ andũ na ũngĩonio ũndũ matiugaga nĩwe wamonia, ndikane ũyũ ũguo, na ndũkanahingĩke nĩ andũ a gĩthemba kĩu, tondũ no kũrĩ na andũ ũngĩteithia na matikoiga nĩwe wamateithirie, mendaga gũtua nĩo meteithirie. Tũtikwaga kũrũgama wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya. Gĩthomo kĩrĩa tũtigĩtie nĩkĩo kĩritaritũ. No igua ngĩkwĩra nĩ kĩritaritũ, nĩ kĩritaritũ. Kiugo gĩkĩ nĩ twagĩthomire kũrĩa njetha-inĩ. Zaburi 71 mũraini wa 18, atĩ na ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ, Ngai menya gũkĩndiganĩria. Tekĩra raini ya 19. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkĩra nginya B 18, ndonekĩra yothe kana o nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ ũhoro wa hinya waku. Nĩ andũ anyinyi mũno mataũkirwo nĩ mũgambo ũyũ kũrĩa njetha-inĩ, tondũ ndarĩirio no mũndũ ũmwe tu. O nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ. Rũciaro rũrũ Ngai nĩwe ũnengerete ũhoro wa hinya waku, maũndũ ma ũhoti waku, ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha. Teke ngũcokerere kuma 18 nĩgetha ũnyite wega. Atĩ na ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ, Ngai menya gũkĩndiganĩria. Ngai ndũkandiganĩrie ona ingĩkora gũtuĩke ndĩna mbuĩ. O nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ. Rũrũ ndĩromĩrĩria online, rũrũ ndĩromĩrĩria kanitha-inĩ, na ndĩromĩrĩria ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro wa hinya waku, maũndũ ma ũhoti waku, ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Raini 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ ũthingu waku Ngai, ningĩ ũthingu waku Ngai ũkinyĩte o kũrĩa igũrũ, we waneka maũndũ manene, we waneka maũndũ manene ũũ rĩ, nũ ũngĩ Ngai ũkĩhana tawe? Mwathani,
urotuiguirira tha ndirenda unyite kiugo giki gĩa Thaburi 71 na nĩguo gĩcokera ndagĩcokera na ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ ngaimenya gũkĩndiganĩria o nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ ũhoro wa hinya waku maũndũ ma ũhoti waku ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha ndirĩ ũndũ ngũhitha mũndũ o wothe arĩa meho na arĩa megũka thutha ũhoro wa ũhoti wa Ngai ũhoro wa hinya wa Ngai ũhoro wa ũhotani wa Ngai ũhoro wa ũgitĩri wa Ngai nĩnguonia mũndũ o wothe ona arĩa megũka thutha no ngũmonia atĩ ona ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ Ngai ndũkae kũndiganĩria nĩgetha ũnyitĩrĩre ngorwo nĩ ndarĩkia kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ ngorwo nĩ ndarĩkia kũũmĩrĩria andũ aya ũhoro waku na ndĩmere ũhoti wa maũndũ maku na ndĩmere maũndũ marĩa wekire Misiri ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha ngĩkũririkanagia nĩ kũrĩa ingĩ twambĩrĩirie nao na tũtirĩ nao nĩ kũrĩa ingĩ moimire muoroto-inĩ ũyũ no nĩ andũ aku no ona arĩa megũka thutha ũyũ makore arĩa megũkora nĩ mathire nĩ andũ na nĩ kĩrĩndĩ gĩaku mahe gũkirĩrĩria na gweterera nĩgetha ndĩmonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũka ndĩmarute maũndũ marĩa me maku Thaburi 71:18 atĩ ona ndakũra nduĩke ndĩna mbuĩ ngaimenya gũkĩndiganĩria o nginya ngakorwo ndĩkĩtie kũũmĩrĩria andũ a rũciaro rũrũ na ndiramomĩrĩria ũndũ ũngĩ ndiramomĩrĩria o ũhoro wa hinya waku ndiramomĩrĩria maũndũ ma ũhoti waku ngakĩonia mũndũ o wothe ũrĩa ũgũka thutha nĩngũcokera rĩa mũico nĩgetha ũigue na ũnyite nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũthoma na tũkwĩruta na ibuku rĩrĩ tũkĩrĩkia raini ya chapter 12 kuma 13 kuma 13 nĩ rĩgũcenjia na nĩ rĩgũtũma ndutane maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia maritũ mũno na ũũgĩ ũyũ nĩ Ngai ũheanaga ũmenyo ũyũ nĩ Ngai ũheanaga tondũ na ti wa gĩthomo nĩ ũũgĩ wa Roho Mũtheru na Ngai nĩ arerũĩrĩra mahinda marĩa ndĩ thĩinĩ wamo na Ngai nĩ andũĩrĩire ariũ na aithe witũ ũguo rũciaro rũrũ nĩ ngũmuonia na nĩ ngũruonia na nĩ ngũmũhe ũhoro na inyuĩ mũtikandutithie wĩra mũũru nyitai ũhoro ũyũ mũrũmie ũhoro ũyũ na mũũheane ndiramũhe ũhoro wa kũiga thitoo ta certificate ndiramũhe ũhoro wa kũiga thitoo ta degree kana ta diploma nĩthiĩ karutithio wĩra nĩ tondũ wa kanitha wa baba na onawe ũkĩmenyaga hena rũciaro rũkũrũthĩrĩirie na kwĩna andũ makũrũthĩrĩirie Bwana asifiwe sana na ngwĩciria nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha Ngai amũrathime tondũ mathaa maitũ nĩ mathira na Ngai amũtoranĩrie na mwĩtĩkĩre tũkũre na kiugo kĩu gĩa Thaburi 71 laini ya 18 Ngai witũ amũrathime no korwo nĩ wakĩnyita wega rĩ uge ameni na uge ameni na hinya bye bye God bless you
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10, Jehova munene wa ita ekuga atiri, ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.